Ũngania wa magoti no ĩndĩ nĩ thĩna wa ngombo iria ikoretwo ikĩgũmĩra bũrũri. Oho Ruto nĩ augĩte atĩ bũrũri ndũngĩkorwo ũgĩkũra wona wathiĩ na mbere gũkomba, no ĩndĩ magũthiĩ na mbere kũrutithia magoti nĩgetha makorwo makĩhota kwĩrũgamĩrĩra ta bũrũri. Ruto arĩtie ũũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiko-inĩ ma baba wa seneta wa Nyandarua. Hata wengine wanajaribu kulaumu ya kwamba shida ya Kenya ni ushuru. Akĩaria rĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthuri ti Maigo wa Wawerũ na ũrĩa nĩwe ithe wa seneta wa Nyandarua John Methu mwena wa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa ũgũmĩire wonjoria wa bũrũri wa Kenya nĩ mathirĩ kumana na ngombo nyingĩ, no ĩndĩ ti ũngania wa magoti ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Shida ya Kenya si ushuru, shida ya Kenya ni madeni. That is the truth. Kuna watu hawataki kuambiwa ukweli. Mũrũgamo-inĩ wake Ruto akinyĩrĩirie atĩ andũ no nginyagia marĩhe magoti nĩguo wonjoria wa bũrũri wĩhande, kuona atĩ nginyagia mabũrũri marĩa mangĩ magacĩrĩte kĩwonjoria mahũrĩtwo njeki nĩ magoti. Shida ya Kenya vile mashida ambaye ya dunia hii ni madeni, na hii madeni ndio imesababisha hata nchi zingine nyingi hapa bara la Afrika wakakosa kulipa madeni yao. Saa hizi wako katika janga ambao hawajui watatoka kwa njia gani. Na siwezi kukubali kwamba nchi yetu iende barabara hiyo ambayo itapata sifa mbaya, ambao hawawezi kujisimamia. Ndeto ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi na ũrĩa ũrĩtie Akenya metĩkĩre kũrĩha magoti kuona atĩ no kwa ihinda inini bũrũri ũgacĩre, na makĩria akĩmenereria mwahũ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũngania wa magoti, akiuga atĩ mĩrũrũngano ndĩrĩ kĩhonia ĩkũrehe thutha wa mwahũ ũyũ kũheana mũkana wa mĩrũrũngano gũcokereria mwaka-inĩ ũyũ. Today this country is celebrated by international lenders because it's keeping its financial obligations. Why? Because of those tough decisions the president made. Kwa hivyo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ukisikia jamaa wanataka kurudi kwa maandamano, just let them be. It should never be our business. Because in this, there are some people, even if you pipe milk to their kitchens, they will still fight the president. Makĩria rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene rwĩta mũhĩnga wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wah akĩhĩta atĩ mbunge ya bũrũri ndĩgwĩtĩkĩra rũhonge rũu rũhũthĩrwo gũthararia tabarĩra cia thirikari. Nake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto agĩikia mũgambo ta ũcio, na haha agĩtarĩria atĩ ona thengia wa rũhonge rũu gũkorwo rũrĩ na wĩyathi, ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na njĩra nene nĩ amwe a maabitha a ũcirithania ũnyitanĩri-inĩ na ungumania thirikari-inĩ nĩguo kũiya indo cia mũingĩ, na rĩu akĩhĩta atĩ nĩ akũng'ethanĩra nao nĩguo bũrũri ũkũre. Bill ambayo sasa itaweka a digital system that will protect resources that are meant for health in Kenya. Alafu watu wachache ambao wamekuwa wakiiba hiyo pesa wameenda wakatafutana na corrupt judicial officials ati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you my friends, hiyo haiwezi kuendelea. We shall not, and I speak that now as a leader of majority in the National Assembly, and I know the Speaker Senate is here. We shall not allow, because we have seen a judge even purporting to injunct Parliament from carrying out public participation, which is a constitutional requirement. Your Excellency, as we have said before, we shall not allow both or either judicial autocracy or executive autocracy in this country, Your Excellency. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Haya, ngatho cia Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũbe tũikirie Nĩ tũracokereria. Eha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Gũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV 2 cia hwaĩ-inĩ ya waki na ũgemu. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya Chota Kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Nimeshinda. Fridge ni yangu. Mbona tata? Kitoko. Hey, wewe na umeshinda nini? Yote. Hamsa. Lala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping voucher, za instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota Kuchota imethaminiwa na Hetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clovers Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prextol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Aramis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. It's a world of choice. Mwiroreri wa Muthingi TV gutikiaga maundu ta macio na kana ngagigucunga muhera no indi ndirakienda ndakiingira kana ndagiuka niguo tugikorwo tugitwarana na mbere na kana tugithie na mbere na haria mundu ti wa Mbui wa Njau agikorwo agikinyia na turakiingira riboti ya keri ya mohoro maitu ma hwaini na ni ati munini wa president Rigathi wa Gachagua ni agithiite na mbere gutĩtĩrithia atĩ thirikari yao kana ya Kenya Kwanza ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩgĩtĩkĩria gwĩcokereria gwa ikundi cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa seneta kaunti ĩno nĩwe Michael Maigua gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo ũkiunĩrwo ritho kana ritho ũrĩa ũkĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ ikundi cia wĩkinaĩ nĩ ciagĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. The year 2006, 2007, 2008 vijana walijiunga kundi haramu. Kiongozi yao akawatuma for forceful circumcision of our women. Wakanajisi watoto wa kike. Wakaweka kodi kwa hardware. Wakaweka kodi kwa stage. Wakaanza kufanya tax collection in Kenya. Ikaenea, nobody could sleep. Ukisema ngwe, wanasema tutakuwa kuja kuchukua kichwa yako. Kweli ama uongo? And it caused fear, especially in this region and Rift Valley. And it took one John Michuki to say, no, that cannot happen. This is a country of the rule of law. Now vijana, mambo yao ikafika mwisho. An attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. I don't want our leaders to be intimidated. Nao watu ni watu wachache. Na hakuna vijana ati wanachokota pesa wakatumie, wanapelekea huyo kiongozi yao 90%. Yeye anajenga manyumba everywhere in the country. Anatumia vijana vibaya. Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people from being misused by anybody to engage in criminal activities. No kwirwo eri a njorano cia mũhanyũki kuma bũrũri wa Uganda nĩwe Edward Kiplagat na ũrĩa ũrakĩhithũkĩrio oragĩirwo mwena wa Eldoret nĩ magĩkorirwo magĩkinyio mbaũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwirwo aya erĩ nĩ David Kai Lokere kana Timo ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 45 na Peter Ushuru Kalumi uria wina ukuru wa miaka 30. No na ukiri uguo mucirithania wa igoti riri ria Eldoret Kesi Cherono ni akihete maabitha a borithi thikũ 21 cia gutigirira ati ni magitabania uthuthuria mbere ya cira uyu ugikorwo ugithie na mbere. That the respondents in custody for 21 days so as to facilitate comprehension of the investigation. I also take into consideration the offense for which the IO has stated that after completion of investigations would place a charge of murder contrary to Section 203 and Section 204 of the Penal Code. I've also taken into consideration, as I said earlier, to Articles 29 and Article 49. My decision is hinged upon Articles 243 all through to 245 of the Constitution. I've also considered the provisions of Article 58 of, I've also considered the provisions of Section 58 of the National Police Service Act, which provides provides for powers to arrest by the police. Further, I take careful consideration of the fact that the general welfare of the public is disturbed by the death of the deceased in this matter. It is in the best interest of justice that I allow the prosecution to hold the suspect for 21 days. You have 14 days written of appeal, Sonkule. The suspect will be held at Eldoret Central Police Station for 21 days. We mentioned the matter on 24th of January 2024 before court starting. I'm investigating a case of criminal misdemeanor. So, before we proceed, kindly, what the typed ruling? Nayo family imwe kuma kaunti ya Kirinyaga ni makigomeirwo ni kihana ni thutha wa kamwana kao gukorwo gagikuira kana gagikua kana gukorwo gagikua riria karagitubagira mukawa-ini mwena uyu hindi ya ukungwiri wa mambura ma mwaka uyu wa 2020. Kamanda wa borithi Mwea ya Ithũĩro Batian Kantai augĩte atĩ nĩ makorirwo makĩhota kũruta mwĩrĩ wa kamwana gaka maĩ-inĩ maya mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ, akĩũria arũgamĩrĩri a pool ta ici kana a mĩkawa ta ĩno gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki oro ũndũ ũmwe na aciari rĩrĩa magĩkorwo magĩtwara ciana ciao gũgĩkorwo igĩkenia. Riboti ya wa Ndung'u. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwana wao gũthererio nĩ maĩ agĩtubĩra mũkawa-inĩ ũmwe mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa marakũngũyagĩra mwaka mwerũ wa 2024 mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kuringana na komanda wa borithi gĩcigo mbunge kĩa Mwea Ithũĩro Batian Kantai, mwĩrĩ wa mwana ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ũrarutirwo swimming pool-inĩ ĩyo thaa 5 cia ũtukũ thutha wa gũkorwo magethete mwĩrĩ ũcio mũthenya mũgima. Naitwa Batian Kantai, Sub County Police Commander Mwea West. Leo hii mwendo wa saa 9 mchana, familia moja ambayo iliogelea katika kidimbwi cha hoteli fulani waliripoti kwamba mwana wao haonekani. Nyina wa kamwana kau nĩacakaĩte gĩkuũ kiuga ararĩhire mwana wake nĩgetha atubĩre atakũmenya akũinũka atarĩ mwana. Mtoto ako na miaka 14, anasomea Rwang'ondu, ako grade 7 na aliingia hapo kwa hiyo swimming pool masaa ya saa 9 na amekuja kujulikana mtoto hayuko masaa ya saa 11. Komanda wa borithi augĩte mwĩrĩ wa kamwana gaka nĩ ũratwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mwĩrĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria akĩũria aciari na arũgamĩrĩri a swimming pool gũkorwo mecemba rĩrĩa maratwara ciana ciĩtubĩre. Tuliweza ku conduct search kwa ile kidimbwi na mwendo wa saa 5 tumeweza kupata mwili wa mtoto wa miaka 13. Mwili hauna majeraha. Tunafanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Maiti ya mtoto inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kirugu ambazo zinaletwa nao katika mambo ya kuogelea, kuhakikisha kwamba wanaweka tahadhari kuepusha maafa kama haya. Ra Muthingi TV etagwo Njeri wa Ndung'u. Nĩ ngatho Njeri wa Ndung'u nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Nake mũtongoria wa mwahũ wa Azimio la Umoja nĩwe Raila Odinga nĩ agĩthingatĩte atongoria gũtigana na kũhũra ũteti na kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo arĩtie warĩ mũciĩ-inĩ wa gavana wa kaunti ya Kakamega nĩ Fernandes Barasa. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ o ĩyo ya Kakamega mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Abatsoso gũkĩambanĩrĩria rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũkorwo makĩmenya na kũhĩmbĩria ũndũire wao. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũtimba wa Wanjĩrĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Amolo Odinga nĩaikĩtie rĩtana hamwe na gũthingata atongoria arĩa mathurĩtwo kũhũra kambĩini cia tene na kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mamehokeire kũmarutĩra. Akĩaria gavana wa Kakamega Fernandes Barasa mwena wa Matungu kũrĩa maranyitanĩire kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Mambo ya premature campaigns, campaign to put the country in a perennial state of campaign. Chaguzi mwaka jana tayari, wakati huu wengine wameshadeclare mimi ni incoming MCA. Wa campaign inakuja. Nĩanyitĩtwo mbaru nĩ gavana Barasa ũrĩa ũrĩtie arunake gũthingata mawĩra marĩa mathurĩirwo, akiuga kahinda ga kũhũra kambĩini no karĩkinya, kuona atĩ kwambia kũhũra ũteti tene ũyũ nĩ gũkũritũhia ũtongoria mwega ũrĩa ũngĩrehe ũthii wa na mbere. And I want to appreciate you baba, kwa sababu kumbusha wale wote ambao wameanza early campaigns ya kwamba watulize boli. Ikifika mwaka wa 2027 wale ambao wanatafuta viti, you will be free whatever position. Na sisi tunasema hapa Kakamega ya kwamba tuko tayari anytime kukabiliana na yeyote ambaye anaona anaweza kumenyana na Italanyi. Shina bwene. Kũngĩ nakuo mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Abatoto nĩmatabanirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Navaholo kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa athuri mathingatĩte mbeũ njĩthĩ gwĩbundithia na kũmenya ũndũire wao nĩguo gũtigĩrĩra mĩtugo na ũndũire nĩ ĩrathiĩ na mbere gũtabanio na kũhĩmbĩrio nĩ nginyagia njiarwa ciũkĩte. Theme incorporating youth in cultural activities. Kwa Kiswahili nafikiri wewe ndio unaweza kutafsiri vizuri. Vijana kwa mila na desturi. Yes. Kunahusisha vijana kwa mila na desturi. Nĩ macio Elsie Mohanda ũrĩa nĩ ciĩrĩte kũrĩ thirikari nene kũnyihanyihia thogora kũrekereria mbeca cia CDF narua nĩguo thirikari ya kaunti ĩhote gũtwarithia gĩthomo na mbere rĩrĩ arutwo. Sherehe ni ya kufana sana, na tukiendelea kuweka mambo ya kitamaduni, tukifundisha watu wa kitamaduni ya mapema watoto kwamba kulikuwa na ile miaka ya kuolewa, kulikuwa na miaka ya utaratibu. Na vile tunaingia Januari, sisi tunaomba serikali kuu ilete pesa kwa CDF na ilete pesa yenye tutasaidia watu wetu, kwa maana gharama ya pesa ya maisha iko juu. Watu wetu vile kuka hawana school fees. Handũ-inĩ ha Muthingi TV nĩ njĩtagwo Bashir wa Wajir. Na tũgĩtigane na icio cia mwandĩkĩtwo TV cia wa Wanjere na thutha makĩrika harĩ ũkũngũĩri ũkũrũgia mwaka wa 2024 gĩcokereria mawĩra-inĩ mao. No na kũrĩ ũguo kana nĩ makoretwo makĩruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ wonjoria wa mwaka thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩrongoreria maũndũ matiganĩte na makĩria ma kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mamwe wa marĩa Akenya makoretwo makĩheana. I don't see it's much different from 2023. Ningeomba hii ingekuja tu maisha iweze kurudi chini, tuanze kushughulika kama sisi wazazi, tuweze kupata hata school fees. Juu maisha imekuwa ngumu, hata saa hii hatuna school fees ya kulipia watoto. Let him, you know, put a lot of emphasis On production, first of all, the issue of taxation, great impact on the commoners. Na biashara lazima kuwa na expectation. Unakuwa na expect good thing to happen. I mean, as in economy itakuwa poa. Reduce the expenditures, because there's a lot of unnecessary expenditure in government, unnecessary movement here and there, you know, let them cut on the expenditure. I think only one or two of his cabinets, his people, we can say that yes, they are equal to attack. Otherwise, these other guys are joe riders, and yes, he has to put a team so that Kenya will be on the right. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mawoni ma akenya nĩyo ĩragĩtũhe mweke tũgĩikĩria no itanakiumĩra kana itanagĩrĩ breki ngĩkũria hihi rĩ we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ mendekithia maku nĩ marĩkũ ona kũrĩ thirikari na makĩria harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri aranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV 7944 ũmĩrĩria hau nĩ tũgĩkorwo ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũgathiĩ mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩracokereria. Nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩ tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe no harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũkatũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩ twagicokereria nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ. Na rĩu tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ mũingĩ Ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ magĩcakaĩte kuongerereka kwa ũhagũku wa kana ũhagũku wa ũgitĩri kĩrĩa maugĩte atĩ kana nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ekinaĩ arĩa maragĩkorwo magĩtabania ũici kana wĩkinaĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. No ekinaĩ no andũ aya kana makakiuga atĩ ekinaĩ aya thengia wa gũkorwo kũrĩ maabitha a borithi, maabitha a borithi makoretwo makĩmarekereria ũndũ ũyũ magakiuga kana magakiuga nĩ ũmarakarĩtie na rĩu magakĩũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩmacenjeria maabitha aya a borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Difathers Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ na makĩria onjoria no hathara maratara kumana na ngero iria maratũngio nĩ ekinaĩ arĩa maraingĩra nduka-inĩ ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũiya. Gĩko kĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩkĩo kĩrakarĩtie aikari aya kũrĩa ekinaĩ mahobanĩirio makĩiya nduka-inĩ ya Irene Wangeci na maikio ngono maneanwo kũrĩ maabitha a borithi ĩndĩ macoka kũrekererio. Nĩ tũnyitĩtwo nĩ ihoru rĩnene nĩ tondũ nĩ harĩ aici marokĩte ũtukũ na marokire maratwagithia thayũ, marabunja nduka ĩmwe na mararuta indo wothe cia kĩndũ ta 200 na he mũtumia ũcio nĩ atigĩtwo na thĩna mũno. Kũndũ gũkũ ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩ mwĩ mũno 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 mũno, borithi citũ itingĩtũteithia wathi borithi ona gũtĩ ũmbi mũndũ abeagwo atĩ atĩa kana atĩa. Ĩcũngĩrĩire mũingĩ na makia mĩaki mabarabara-inĩ magĩkomithia maabitha a borithi arĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Nĩ njĩture gwakwa nĩ kũriwa na nĩ ũhoro wa ma ndakora ndĩ muiye indo nyingĩ mũno nduka mabatĩte yonthe na rĩu nĩ ndĩrona gũtirĩ na security njega gũkũ na rĩu twambĩrĩria January ũhoro wa kũrĩba bici kũrĩba nyũmba. Aikari aya maugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kĩa ũici kuona nduka ingĩ gũkũ no ikoretwo ikĩiywo, ng'ombe na ngũkũ kũrutwo ciugũ-inĩ na mahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi mwena wa Difathers gũtirĩ makinya marakorwo magĩtacũkio. Wango nĩ borithi ũndũ gũtirĩ ũndũ ona mangĩũria ona ũrĩkũ kana ciayua matwarwo riboti gũtirĩ ũndũ mangiuga, ngũkũ ciayua maganaga na eiacu. Rĩu tũkoria no tũbeo andũ angĩ ta rĩu ũtukũ twanyitĩte mũiyi ũmwe thaa 7 cia ũtukũ twamũnyita twamũba borithi o borithi acio namo maramũrekia ũndũ ũcio twĩ aikari a gũkũ Difathers ũgatwararaka mũno. Tũkoretwo na thĩna area ĩno ya Difathers nĩ ũndũ wa wĩiyi ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere borithi mekarĩte aba. Actually Difathers town kwĩna borithi na borithi aya tũrekwa nĩo makoretwo magĩtũma wĩi na ũkora na wendia wa njobi na bangi nĩo makoretwo magĩtethereria ekwĩrwo metũra rĩrĩ. MCA wa Mũrindũko Charles Nyamunyaga ete kambu ya aikari aya augĩte atĩ kũrĩ na macira maingĩ megiĩ ũici no magondereire wĩra-inĩ o wothe kũrĩ mũingĩ. Magĩtwaga kesi ona ũmbi wathi wandĩkithia ibetũka Difathers waruta ciringi 2000 ũkarekererua. Kesi ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ anake maranyitirwo makia. Augĩte atĩ mwaka mũhetũku mũingĩ kuona maabitha a borithi matiratacũkia makinya o mothe harĩ kũgitĩra aikari. Rĩu aikari aya makiuga maya kuoya watho moko-inĩ mao, rĩu makĩũria thirikari kweheria maabitha a borithi arĩa marĩ mwena ũyũ kuona thutha wa Nyamũ kwaranĩria na OCPD wa Mwea nĩ maiguithanĩirie makinya marũmu marĩa magũkorwo magĩtacũkio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Ni kwamba OCPD amefika hapa leo na ametusaidia, ametatua hiyo shinda, wameondolewa, lakini ni tunahofia kwamba moja tunasikia ameondolewa hapa Difathers amepelekwa Itangi. Tutigane na icio cia yoke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ atĩ marigitari a thibitarĩ wa Medihill gũkũ nĩ Naikuru maigĩte mĩro yao thĩ nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mĩeri ya kana ya mĩeri na marigitari aya maugĩte atĩ matiharĩirie gũkorwo magĩcokereria wĩra-inĩ wao nginyagia makaya mao makorwo makĩrũmbũiyo. Rĩu arwaru arĩa mara thibitarĩ-inĩ ũyũ magĩtigwo matirĩ na wĩki makiuga atĩ matikoretwo magĩtungatĩrwo gwa thikũ 2 rĩu. Na watu wanaendelea kutuwekea pesa. Tuko na haki yetu. Kutuacha na pesa yetu. Tuko njaa wakati wote na tunafanya siku tatu. I am Ivan Segon from, I've been working here for the past 2 years. We have raised our issues a number of times to the administration, and so far the communication is not quite clear. We are not getting a clear way forward. Because if you told us we are going to get our money in a month or 2 months or 3 months, it could be better. But you are not getting any clear communication on what you are expecting, what you are waiting for. Most of these people are parents, as you can see. We cannot afford to take our kids back to school. We cannot afford to eat anymore. Some have terminal diseases, they have to be taking medications, but they still can't afford that because of the stress strain. So our request though to our chairman, if he wanted to, he would already have paid our salaries. So as at the moment, there's no work that is going to go until all salaries have been paid. Complete salary, not 1 month, not 2 months, been paid. And also, to our leaders around the county, we are requesting you. You have this hospital has been here for quite some time in this hospital. If it's possible, they could push their hand and help us. We also have our leader who is William. He knows, I bet he knows what is going on in Medihill Hospital Nakuru and the whole of Medihill Group Hospital. So we are requesting, if he has a hand in this or not, he should help us. He should come through for us. Because everybody here, almost everybody, will be going at a loss because of political reasons and other business decisions that are being made at the moment. Kwa majina naitwa Boniface Biwott. It's been 4 months bila salary na tumekuwa tukikuja kazi. So most of us, wengine wetu tumefungiwa nyumba. Tulienda Christmas without money na ilikuwa sherehe kubwa sana. Ndio hii tumeruka mwaka tena kwa pesa. Ndio hii shule inafunguliwa, tuko na watoto wa kuwalipia fees waende shule. Yes. That is why tuko hapa leo. Tunamuitisha tu atupe pesa yetu sababu tuko na bills mingi huko nje. Kama ni madeni imekuwa mingi sana. Watu wanatu download hata hawawezi sikia mambo yetu tena currently. Tulikuwa tuna vizuri, but for the last 4 months imekuwa tu promises, tumekuwa tukiambiwa pesa inakuja na hiyo pesa tumengoja for. Okay, so my name is Luke. I am a nurse. I've been working with Medihill for 3 years. My simple question to the employer, the owner of this hospital, is when we had a good business, like he has been here for 10 years in Kenya. I was working hard. Yes. I was taking care of patients. Who takes care of me in such a situation like I am today? That means that dedicated, I've been doing my answer our questions. That is the audience we want to seek, even to the government, who takes care of the medics when they have nothing else to do. We have been working for 4 months, no salary, nothing. Communication comes in Zoom meeting, tells us the money is coming from California and stuff like that. But what about now? We are going to the 5th month. Hakuna mtu anatuongelesha, there is nothing. My name's Jane Wanjiku. I've been a staff here in Medihill for the past 4 years. Watoto ndio tunataka waende shule, we don't have money. Some of us, they are sleeping in the hospital because they don't have somewhere to sleep. The houses has been shut down, so we need our prayers and our request to be heard so that the employee can pay us our money. Nao aikari a Bogeta gũkũ nĩ imenti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru nĩ magĩtetetie kana nĩ magĩtetetie arimũ anene arĩa maragĩkorwo magĩtwarwo mwena ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ kana nĩ mathingatĩte kamĩtĩ ya TSC nĩyo ya wandĩkani wa arimũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ ona arimũ arĩa maragĩkorwo manyanĩirie ikĩro kuona atĩ ikĩro cia gĩthomo oro ũndũ ũmwe na mĩtugo macukuru-inĩ nĩ ikoretwo ikĩhagũka na njĩra nene. Majina naitwa Adent Muthomi kutoka Abogeta Sub County, na siku ya leo sisi kama wakazi wa Abogeta tumekusanyika hapa ili kuweza kuleta haya maneno kwa ambao tulichagua our leaders ili waweze kutusaidia. Niseme katika eneo bunge la Abogeta tuna mashule ambayo yalikuwa Yana perform ama walikuwa wanapata point mzuri sana wakati wa kitambo, lakini wakati hii maneno ya delocalization iletwa, tukaweza kuletoa principals and head teachers from other communities, hapa tumekuwa tunaenda chini. Mashule yetu in terms of discipline ama nidhamu imekuwa inaenda chini. Mwenzangu amesema hilo ndilo ombi letu. Tungetaka kuona ya kwamba haya mashule yetu yanaangaliwa vizuri, serikali inaiangalia vizuri, na pia tunaletewa walimu wakuu ambao wanatusaidia kimasomo, na pia ile BOM ya mashule pia tunaiomba pia iweze kuinuka education, tuone ya kwamba pia wanatekeleza ile majukumu yao vizuri, na tuone wanaweza kufanya lile jambo linahitajika kwa community hii ya Bogeta. Sisi tunalilia tu serikali yetu TSC, na tunalilia sana sana mbunge wetu aweze kurundi akalie kiti ofisi yote, aongee na all the relevant offices, tuweze kuregeshoa ile amani tulikuwa nayo na mashule yetu, ile upendo tulikuwa nayo, ile furaha ilikuwa inapatikana irudi. Mimi naitwa Kellen Murevi na furaha siku ya leo nikiwa Bogeta Sub County. Tulikuwa tumetokezea siku ya leo kuja kusema kuongeleshea mambo ya mashule yetu ya Bogeta East, moja ikiwa Yororo Girls, ingine Kanyakine Boys, ingine Mutiokiama. Tunasema turudishiwe ile ni turudishiwe wakaenda chini, yakiwa inasorota, ikiwa haiendi vizuri. Tunasikia hatuna, tumeishiwa na nguvu kabisa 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 juu ya mashule yetu, juu minisco inaenda chini kila mwaka, inaenda chini kila mwaka, inaenda chini. Hata watoto wetu wanaenda, wakienda shule huwezi ukaenda ukaongea mambo ya school fee, juu ukienda hapo unakuta mwalimu mgeni, mkitaka kuongea na yeye hata hataki kukusikiza. Unaenda unaomba ruhusa siku ya leo, the following day mtoto anakufuata nyumbani. Nao atumia a ndigwa oro ũndũ ũmwe na atumia akũrũ kaunti-inĩ ya Siaya nĩ makĩte wa mbunge ya kaunti kana gũkĩranĩra gũkorwo makĩgathĩka watho wa gũtigĩrĩra atĩ atumia ta aya nĩ magĩkorwo makĩramatwo. Kũringana na Susan Okwiri ũrĩa nĩ ũmwe wa amemba a mbunge ya kaunti ĩno ya Siaya, augĩte atĩ maũndũ mothe nĩ makĩrĩkĩrĩire na ũguo kana nĩ gĩa gũtigĩrĩra atĩ atumia ta aya nĩ magĩkoragwo makĩramatwo. My name is Susan Okwiri, the area MCA for West Game. During this season of festive seasons, most people, it is always celebrated, but when it comes to the widows, they have a challenge. The circle is not complete. The father is not there. So today I decided to stand in for them. I called all the widows from my ward. We ate together and had some few meals for the day for them to celebrate with the family. Nasikitika sana kenye natendeka hapa. Sijawahi kuona kura kutoka mwanzo jameni, hapo game sijawahi kuona mtu ambaye anafanana na Nyamawira. Susan Okwiri ametenda ile ajabu kwa wana wenye waume wao walikufa mbali sana. Nimesikitika sana. Widows, amekumbuka widows. We have groups, but others has almost 4 groups. He learns from group A, takes to group B, the next day it is in group C. It doesn't add value. We want a group to have something tangible that we can do in that group, other than merry-go-round circle that does not add value. Asante sana Susan Okwiri kwa wenye ukinye umetenda kwa wajane game na mawidows. Turuge nginyagia iharo-inĩ na tũrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩkana nĩ atĩ arĩ ta meharĩria kana arĩ nĩ meharĩria ma gũcokereria cukuru-inĩ rĩita gũgĩkorwo ikĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Mbĩtĩka cia Kijiji Cup Sports nĩ cibangĩtwo gũkũria bithi ya cukuru na taurũ cia ũtheru harĩ airĩtu arĩa makoragwo makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kana gũkorwo magĩthiĩ macukuru-inĩ kumana na gũkia nĩ mbĩtĩka Alamano makorirwo magĩtũngana na timu ya Rangers kũrĩa Alamano marakĩhotire Rangers na bao 2-1. It is a success. Kijiji Cup, its main agenda for this year was on the pad bank, but we are also continuing with the scholarship fund whereby we sponsor athletes for the will qualify to the semi-finals. So we are hopeful that today get more support from the various stakeholders who supported us. We are grateful to all. We are grateful to Dr. Saidim and the family, grateful to Caritas, and also grateful to Bright Future Foundation for all that they've supported us in terms of pad bank or the sanitary towels. So we are grateful, and we hope that next year will be big, we'll be able to grow, be able to cover many villages for the success of final day since we started last week, and we can say it's great success, as you can see from the turn up who've shown up for the event. Again, Kijiji Cup is about doing better and doing good for the community, especially the pad bank. Now we have a Kijiji pad bank that we launched, and it's going on well. Thank you to the well-wishers who are coming through to support this noble cause. And as we finalize on the finals today, we look forward to keeping this initiative going. We would like to ask well-wishers to continue supporting us, especially the county government. Our sanitary towels is as basic a thing, and we want them to allocate a budget for something as basic as sanitary towels for vulnerable girls. Sports, because through Kijiji Cup we have been integrating sports and environmental conservation, whereby we have been having clean-up exercises in our villages under Jukumu Langu. We did a clean-up exercise in 13 villages around, and the previous years also we have been doing environmental conservation through tree planting in institutions, whereby we have been trying to help the government and also the other bodies to curb the issues of climate change. So as Kijiji fraternity and the family, we are also on the front line of trying to help the country and also our county to be a green, clean and healthy for betterment and for betterment of the community and everybody. So we are there, and as Kijiji Cup, we are also trying to mentor our young kids, more so the street children, to come the green economy, the reusing and recycling technology, whereby they are using the waste so that to bring income to their lives. Turoga nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia EPL na nĩ atĩ mbĩtĩka ya 20-30 nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthakwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na kũrĩa timu ya West Ham matanyĩtwo gũtũngana na timu ya Brighton. No West Ham marũgamĩire namba 6 na points 33, na Brighton makĩrĩ namba 8 na points 31. Na riboti ĩgiĩ mbĩtĩka cia West Ham na Brighton nĩ yagĩtuĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku arĩ nĩ mũthĩ wa kerĩ wa mwaka ũyũ na mũthĩ wa kerĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa mwaka wa 2024. Ngai gũcokeria ngatho makĩria ona nĩguo wagĩtindania na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkiuma ho, wagĩcoka ningĩ wakĩnyitanĩra na ithaa. Ngatho cia mwanya mũno, Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega. Ngatho cia mwanya mũno na kũrĩ arĩa makinyire mũtambũrũko wa mohoro maitũ andĩkĩtwo wa mohoro guothe magĩtinda makĩriũnga ona wa njaũ nawe cia mwanya makĩria. Mũndũ gwĩtwo ti Sally, mũndũ gwĩtwo ti Desmond akiuma mũhũri wa mbica, Mũndũ ũgwĩtwo ti Isaac Mathutha wa graphics, nake mũndũ ũgwĩtwo ti Bilha nĩ wagĩtigĩra nĩtwagĩkinyĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akũgitĩre na akũmenyere. Tũgĩcemania witũ e Daniel yakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.